Wadi ya 16 thibitari-ini ya Nairobi Hospital nikuo kwari kirathi kia David Gichuki agika kigeranio gia KCSE. Eyumite o ta arutwo aria angi niguo arikie kigeranio giki ona thengia wake kugumirwo ni murimu wa kwaga thakame. Ciumia 2 thutha wake gwika kigeranio, Gichuki arahotwo ni ndwari na arakua. Muthenya uria Minister wa Githomo Amina Mohamed aranagirira moimirira ma igeranio ici niguo family ino irathikaga mwana wao. No niona ndiroi ndiracoka kumenya hwaini thutha wa kumuthika niguo ndirakorirwo ndathikiriria radio niguo kigeranio ni kiumire ona utuika twina kieha tukiuka kuoya matokeo make uria tutoikiria enakio tukioya matokeo make twina thina wa ngoro ati ona akorwa hitukite kigeranio kiu giake gutikire mundu ungi gigagiteithia. Kuringana na ithe wa Gichuki, kioneki kia mwana wake no kirathiaga na mbere na kumuhe mwihoko ati mwana wake ni ekuhona niguo athie na mbere na ahingie cioneki ciake. Imwe ndarahota kwandika, ndarahota kuona, no ndakiragwo ni amamwikiragia kigeranio ena mathina maingi. Gwitikira gwa Gichuki gwika kigeranio gia KCSE ona e murwaru, ithe arauga wari undu wonanirie ucamba wa mwana wake uria weregereire gwika wega igeranio-ini ici. Akono ukiuma form 1 form 2 ugakora ni aragea B haha aragrade ni yago ati riria yuma the muno yuma ta C. Mwana wao marauga arari nakio na riu kiria matigitwo nakio ni murigo munene wa marihi ma thibitari na ona ni mari mageria gwika harambe niguo kuhuthahuthia murigo ucio. Thutha wa gukorwo na ndwari ihinda gukwirwo kwaga kuneo mwiri mwicia ni urona ni iringa rina urito. Atanahuruka Gichuki arakomete wodi ya arwaru aria mari hatikaini thutha wake kuremererwo ni murimu uyu wa kwaga thakame ya kuigana. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Gathoni wa Jihia.